in this one. Just be like him. We can sit with lions and dine together with lions. President, Opposition leader, no nyende mutulia kana kuriothe amwe haha muthuri uyu ni tondu ona ithu no twende uginyia miakata yake county women rep faith Nyandarua harĩa ndĩrenda ngĩaria gĩthweri no ningenaga mũno rĩrĩa